Thutha wa ng'ano cia nduthi twaingira thiini wa taukirwo no muthi tugucokana thutha nginya mwaka wa 2024 riria kwari na mirurungano muthenya ta wa umuthi miaka iri mihituku mirurungano iria yanakorwo ku thiini wa bururi wa Kenya iria minene muno igitongorio ni andu ethi arika ria Gen Z ni kona korona mirurungano egi hau kabere ona gutuike yatongoragio ni andu a marika mangi mirurungano ya kihanika ri ni hari mateta kana makaya maria andu aciethĩ nigetha makiumira marurungane mendaga makorwo makihingio ni maigana hari macio mahingirio ndera turore twi nawe mateta maria mari namo na turore maria mahingirio na maria matahingirio undu wa mbere na maundu maria tugutariria ha muthenya wa umuthi ti maria mothe maririirio no gacunje tu kama ma makaya maria andu ethi arika ria Gen Z mari namo undu wa mbere ni mendaga horo wigi mendekithia mawatho wa kigina makorwo magiteanirio undu ucio no wakinyanĩire tondu watho no wacokire guteanirio na thirikari ikiurwo ni muigana wa ciringi bilioni 346 iria thirikari ingionganire kuhitukira finance bill kana mendekithia macio ma watho ona kuhana oro uguo ri gicunje kia 97 kia mendekithia maria mari ku thiini wa finance bill tambakane macokire kuhitukio muthia wa mwaka oro ucio wa 2024 koguo na gicunje kinene watho ucio ni wateanĩirio ona gutuika ni wacokire ukihana ta wacokirio thutha ucio. Haya turore mamo mama kaya mangi kana maundu maria mangi menda makorwo makihingio turore kana ni mahingiro undu ucio ni kunyihia uitangi wa besha undu ucio ni wahanekire uitangi wa besha muthurimi wa mahuthiro ma besha ri control of budget augite kuri na uitangi na ugite gukoretwo na uitangi honge-ini iriku cia thirikari uitangi rungu rwa thirikari nene uitangi rungu rwa thirikari cia county na nginya hari uhuthiri wa kigina kiria kiri rungu rwa icigo cia ubunge kia NGCDF ririkana kigina kiu getagwo CDF ciro ugithi igoti-ini ugitetio iguru ria kigina kiu na gigicoka gwitwo NGCDF ona gutuika ona thutha wa kio gwitwo NGCDF igoti ni rikoretwo rikiuga kigina giki ni mukorano watho no ninge ni gukorwo igoti ria cokire kuga kigina kiu ni gukorwo gigithie na mbere. Haya makaya macio mangi kana ikaya riu ringi ni kunyihia thabari cia maabitha a thirikari rungu rwa thirikari nene thirikari cia county turore kana undu ucio ni ukinyanĩire gatagati ka mweri wa mugwanja mwaka wa 2025 na mweri wa gatatu mwaka uyu turi president thabari cia president William Ruto ihuthirite muigana wa ciringi bilioni 1.3 ukirigithania besha icio ri na thabari cia mwaka uria wari ho hau kabere mweri wa mugwanja mwaka wa 2024 nginya 2025 thabari ciake ciahuthirite ciringi milioni 146 koguo na gicunje kinene itanya riri tikinyanĩire no ririkane nake president William Ruto akoretwo kiuga thabari ici arathie ti cia guthie gucera na kwionera indo itiganite arita mugendi ni cia guthie gutigirira bururi wa Kenya ni wagia wonjoria ni wagia ugendi na kabuni tiganite na andu matiganite aria mari nja ya bururi ni moka kuigithia guku bururi-ini na aria mari guku nao magia mieke ya kwendia indo ciao mabururi matiganite nja ya bururi uguo niguo akoretwo akiuga mabururi maria acerete mwaka uyu turi mieri 6 ni acerete bururi-ini wa Faraja bururi-ini wa Belgium Norway Finland bururi wa Kazakhstan Azerbaijan na nginya bururi wa South Africa koguo na gicunje no tuga itanya riu ritikinyanĩire undu ucio ngine guthurima thire wa bururi ni ukuririkana andu acio ethi arika ria Gen Z ni mugire thire wa bururi ndukoretwo giterefo na njira ria agreire makiuga thirikari ni irakomba na njira ya maugaga ni ya kiundutho makiendekithia gukorwo na uthurimi wa thire nigetha tumenye haria thire wa bururi ukinyite undu ucio ni wahanekire itanya riu ria kinyanĩire mwaka wa 2024 President William Ruto ni obire kamiti ya mwanya ya guthurima thire wa bururi obire kamiti iyo iri ameba 8 iri ta njira ya kuhingia makaya ma Gen Z tondu ni matindikite thirikari muno no ninge kamiti iyo thutha wayo kumbwo ri igoti ni riacokire guka rikiuga kumbwo gwa kamiti teyo ni undu wari mugorano na watho niki kamiti ndingiumbwo na kuri na honge cia thirikari ingihota guthurima thire uria uri kuo koguo kuringana uria igoti riugire hatire bata kumba kamiti na kuri na honge ingithurima thiri ucio ingienda kuthurima na wabici ya munene wa watho kana niyo AG Attorney General ikiheo wira wa guthurima thire wa bururi haria uikaire
koguo na gicunje undu ucio ne wahanetwo gukinyanira igotiri kiurugamia tondu wari mugoro na watho ona gutuka ofisia munene wa watho ni waheirwo wira ucio. Haya ninge president itanya riu ringi maugaga president akorwo akiehera gituruo-ini president we mwene munini wake na ndudu yothe ya minister undu ucio no wakinyaneire ndwakinyaneire tondu president no okire gituruo-ini ona president munini wa president uria wari ku hindi iyo ndeheririe gituruo-ini ni kweherio acokire kweherio thutha ucio. No ninge kuri tariki 11 mweri wa mugwanja mwaka wa 2024 mwaka oro ucio ri president William Ruto ni afutire ndudu yothe ya maminister nigetha arehe maminister eru. No ninge ndudu yo njeru ri yacokire kwihitirio mweri umwe thutha ucio tariki 8 mwaka oro ucio wa 2024. No ninge hari ndudu ino njeru ri gicunje kia ateti a kiama kia ODM makeingira thiini wa ndudu ino ya maminister. Hau niho minister wa kigina John Mbadi, minister Wycliffe Oparanya wa Thothaiti na minister wa mahinya maria tuhuthagira Opiyo Wandayi makorirwo makeingira thirikari-ini. Ni ukuririkana hindi iyo president William Ruto augite ne ukorwo akinyitana na mutongoria wa kiama kia ODM rita njira kuhorohia urugari uria wari kuo bururi-ini. Haya undu ucio ngingi ni kweherio gwa giturwa gia CAS. Ni ukuririkana kwari na mbukirira nyingi iguru ria giturwa giki na giturwa giki gia CAS kiahuthagira muigana wa ciringi milioni 450 oro mwaka. Koguo andu arika ria Gen Z maugaga mbeca ici ne nyingi muno na giturwa giki to nginya gikorwo gikigathikwo. Giturwa kiu ri kiamuritwo kana kianjiririo ni president wa hau kabere president Uhuru Kenyatta mwaka wa 2018 na president William Ruto agithina mbere na kwamura andu aya 50 mwaka wa 2023 augire arathina mbere na giturwa kiu tondu we akorire giturwa kio betwo ni president wa hau kabere president Uhuru Kenyatta. Ona kuhana oro uguo igoti ni yacokire rigitianiria giturwa kiu. No igoti ona rigitianagiria giturwa kiu ni ukuririkana ari thigire-ini wa iregi hindi ya mirurungano ire yari ku mwaka wa 2024 ona kene ugire ni etikira tondu wari mwa maundu maria andu arika ria Gen Z matetagia akiuga ni etikira gukorwo agitianiria kana kieheria giturwa kiu. Aya andu acio ni kweheria besha ofici-ini cia first lady. To office ya first lady ni office ya first lady cia mutumia wa munini wa president na ginya mutumia wa minister munene kana nyafara wa maminister. Gutikoretwo na mahuthiro ma besha thiini wa office icio. No gwacokire gwithia atia mahuthiro ma besha ma office icio ri maturaneirio na atongoria a office icio. Ugu ni kuga president William Ruto agithia handu aiko first lady nake riu ari budget-ini ya mahuthiro ma president we mwene munini wa president Professor Kithure Kindiki mahuthiro ma besha office-ini ya mutumia wake riu maturaneirio hamwe na office yake. Undu ucio ngene kwandika andu ethi mawira-ini ma thirikari maugaga atiriri andu arika ria Gen Z ni maugaga kurere makoretwo thirikari-ini miaka no guthira thie makoretwo thirikari-ini miaka 20 30 40 na ni kuri andu angi anini kana ethi mari na miaka minini anini mangihota kuruta mawira macio ona wegega. Itanya riu ni ria kinyaneire reke turore. Minister Eric Muriithi Muga ni minister wa mai na ni acokire gutuo minister thutha wa ndudu ya minister gukorwo ikifutwo ni president William Ruto akiamurwo na ukorwo wa miaka 32. No riu uhoro wa kumakania ni ati noe minister tungiuga mwithi thiini wa ndudu ya minister rugurwa thirikari ya president William Ruto. Haya undu ucio ngingi ni mendaga commission ya IBC ikorwo kiubwo na mutatara ucio na gutuika ni wahanaga tore kururia no wonekaga toracererwo ni wacokirio kihanika na Erastus Ethekun na gikorwo kihitithio ta chairman wa commission iyo ya IBC. No undu uria ungi ningi matindikagiriria ri ni ukuririkana ni mendaga gukorwo makieheria abunge aria mathuritwo kana kiria tuga na githungu ku recall mubunge athuritwo muikia wa kura ari na hinya kuringana na gatiba wa kumweheria gituro-ini kiu ona itena ritathirite. No ningire gutire na watho wa aikia kura gukorwo makihuthira watho gukorwo makiruta mubunge kana senator. Abunge ri ni magarire kwandandura watho wa gatiba gicunjĩ kĩa 104. Gatiba gicunjĩ kiu nikio gitariirie uria mubunge ageire kweherio ni muikia wake wa kura. Koguo uhoro ucio wothe watigeirwo abunge. No ninge bukinya umuthi watho